Modo mwe wetagwo wa Njohi niakorirwa kinyitwo rita rimwe na agitwarwo thiini wa igotini ni kiria kierikite ati ni aiyite mbeca na mbeca iria ciatuikite ni ciaiyitwo ciari cia kuigirirwo ni atuiriirwo na agituika ni akuohwo miaka ungi na ungi miaka mirongo iri na wa Njohi ngira kuria thiini wa njera ni aiguaga ari na undu ungi thiini wa ngoro yake na akaigua ati ndiagirirwo ni kuohwo ni tondu nie ndiaiyite undu uyu wari wa kuigirirwo na e kuria njera akigeria gwiciria uria angiura njera aume yathini tondu we are innocent agikora muthigari wa njera akimwira nieri kire ndoheirwo guku ri hatire ni tondu ni kuigirirwo ndaigirirwo na gutire besha one emwe ndaiyete na muthigari wa njera akimwira atiriri ni ngugutethia uria ngugutethia nigetha uhote kuma njera ini ino akimwira riri uri igwa kingora kia mundu waku guku ri ukenyera kuria tumatwaraga ni ngarehe ithanduku itanaikia mundu ucio hau ri nawe uingire ithanduku ini riu nigetha ndimuikaniria inywe ri kuria tugathie kumuthikari ukahendage ka 10 ni gukaga guthiko ni gukaga guthikuria na ngurekererie ure na wa Njohi akiigua idea yo ijega muno kugo kiria kire agieterera tu akaigua kingora gikirira ani na miaka mugwanja atigiti miaka 13 akiigua kwi kingora kia huru na akimenya riu ni hindi ya kuma njera kugo ria ekire athirio kuria eritwo gukora kwi na ithanduku na wa Njohi agikiike ithanduku na mudura wake ri hagwa giuka nake agigikio na magitwaru makinyo hara makinyirio magigithikwo thutha wa dakika 10 wa Njohi e hau rungu rwa tiri eterire guka guthikurio ni mundu uria wake mwirite akiona gutire undu araigua nginya ku iguru akirigwo hai kai mundu athire ku agiciria tiriri kana hinya bendore mundu uyu wi haha ri no tuthikitwo nake tondu ku guthikuti akiri network ati ni ukihura tondu ni gwagithikitwo ni tiri ngirore kana no uyu gikuite ni getha hihi ngimenya ni atia gugika ni getha ngiume tondu ni na kamurika muizire agitwa kumurika mundu ria mathikitwo nake hauri akiona ni muthigari uria wamwirite ati ni agoka kumuru ni agoka kumuruta wa Njohi akwire oguo tondu kuria thini gutiakire na riera agicabokitira kuu ni tondu uria ehokete ni agoka kumuruta niwe okuire na mathikanirio nake kuu kugo wa Njohi akwire oguo niki ni tondu ndetereire ngai no makuigirire maundu no makwire maundu waneka na nduri weka ona no maguthinikanie ndugetetere ona ndukethe mwihoko waku hari mundu wihoke ngai wiki ni tondu ihinda ria ngai no rio riega wa Njohi ikarire miaka mugwanja njera agicoka agikua ni tondu wake wakwihoka mundu reke ya Kristiano twihoke ngai na twihoka ngai ni ari tuthondekagira njira maundu ni mothe citagwo Jeremy Damaris.